Thikũ yake ya kerĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, munini wa President William Ruto aumagaritio ni atongoria matiganite acerete icigo-inĩ cia Cheptais, Sirisia na Bumula. Ruto arauga wĩra ũrĩa marutĩte na President Uhuru Kenyatta kuma moe utongoria nĩguo aramutetera na angĩkaiyũkia utongoria ũmwe wa maũndũ marĩa kaiga mũhari-inĩ wa mbere nĩ gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Agenda yetu ya kwanza ni kuweka pesa ya serikali vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four katika miradi na mipango itakayozalisha nafasi za kazi milioni 4 ili hawa vijana wapate ajira, wajisimamie, wawache kuhangaika. Ruto athiete na mbere kuuga utongoria wake ni ukahota gutwarithia na mbere tabarĩra ya itugĩ inya cia ũkũria honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, iganda, ũhoti wa bũrũri kwĩhũnia na irio, oro ũndũ ũmwe na kũhotithia Akenya kũgĩa na nyũmba cia gũikara na thogora wa thĩ. Kĩoneki gĩake gĩkĩhũrĩrwo ndebe nĩ atongoria arĩa makũmumagarĩtie. Mambo ya Big Four sio hawa watu wa NASA. Mimi ndio nilipanga na Rais Uhuru Kenyatta mambo ya Big Four. Na mimi nataka niwaambie hiyo mpango ya Big Four nitajumuisha na kuipangia ndani ya bottom up. Ile watu wanajaribu kupinga yale naibu wa rais anasema amefanya katika serikali. Nyinyi mnajua hii barabara si ati imejengwa juzi. Ilijengwa between 2013 na 2017. Ama sio hivyo? When William Ruto comes, we will get a better Kenyan who will sort up the security of this country. Tumeelewana watu ya Mount Elgon? Tuko pamoja. Na kina wengine kina Oparanya, tunawaomba kama Waluya na jamii ya Wasabot na Wateso waingie nyuma ya mheshimiwa William Ruto. Ruto akoretwo agĩthiĩ icigo itiganĩte kũmatha kura rĩrĩ kambĩini nyitĩte thing'a na arĩa marahũranĩra itura itiganĩte magĩetha ciama cia kwĩhocia. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ketoune ng'weny kenondoi barak